Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Thutha wa Uhuru kũgeithania na Ruto, Gachagua nĩonekana ena gĩbarũa kĩnene mũno. Itanoka hau, ndĩna kĩũria. After handshake ĩno ĩronekanire kũrĩa icaweri ya Uhuru na Ruto, ũngĩoya thĩinĩ wa comment section, ũthiĩ thĩinĩ wa social media platforms, kũrĩa kũngĩ, hena kaũndũ andũ marauga atĩ Uhuru nĩacangĩire impeachment ya Gachagua. Ũguo nĩguo andũ marauga. Guys, is it true? Na mawoni maku Uhuru no akorwo nĩacangĩire impeachment ya Gachagua? Na angĩkorwo acangĩire impeachment ya Gachagua, nĩkĩ? Hihi nĩgetha one kanya thĩinĩ wa thirikari ya Ruto kana nĩ atĩa? Nĩkĩo ndĩroria, tondũ nĩ maũndũ marĩa marario nĩ andũ gũkũ nenda-inĩ. Kũrĩ mũndũ augĩte atĩrĩrĩ, handshake ĩno na kũrehe mũhuhu atĩ akadeputize Ruto mwaka wa 2027 is dead on arrival. Ũramĩona atĩa? Ruto kũgeithania na Uhuru nĩ ũkona na impact yothe gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya, ground nĩ ĩgũ shift kana mũrona wĩikarĩte atĩa? Now, Gachagua ena gĩbarũa kĩnene mũno, tondũ aronekana nĩ ta nyiki harĩa arĩ thaa ici. He is isolate. No gũkorwo isolate kana nyiki kana isolated ti kuga ndangĩimbũka gũkorwo mũcindi. Kindiki kũnyitana na Ruto, Uhuru akaingĩra ho gũfight Gachagua thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ maronekana nĩ mongereire hinya mũnene mũno na effort nene mũno. Ririkana, tiga andũ me thĩinĩ wa thirikari ya UDA, kwĩna comeback ĩngĩ ĩroka, rĩu timu ya Uhuru, and they will all team up go fight Gachagua. They must, lazima waingie kwa hiyo ngoma that huyu mtu, we must fight him. They must sing with a song ya kũhũra Gachagua. Timu ĩyo ĩroka, ona Kagwe aingĩra ho, angĩkorwo nĩ Kahwe, Kibicho, the so called Moho, they all come and they start fighting Gachagua. Gachagua ena kĩrĩma kĩnene mũno. Number one, financially, andũ aya manyitana ũguo, hawa nĩ wazito men, financially mena indo. So who will sponsor Gachagua to be able to come back? Gachagua tactic area kana ũhoro ũrĩa ũgũtũma tu awin ũhoro ũyũ wothe nĩ ũndũ ũmwe, atĩ Zakayo must go ndarutĩte wĩra. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tu Gachagua ekwĩrahĩra. Namba 2, gathĩti cia mũthĩ ncugĩte atĩrĩrĩ, shashi system yao ndĩraruta wĩra, ndani nĩ ta matinĩtie kĩrĩa nyamũ ĩrĩa matũmagĩra, system ĩrĩa matũmagĩra, because it was theirs, tamĩrengete, rĩu gũtiratũmĩka. Na Gachagua nĩ akanĩtie na akauga ũhoro wa ici ciothe, ũhoro wa ndani augĩte, maũndũ maya mothe nĩ akoretwo akĩaria. So ona arĩa manyitana, Gachagua no on the safe side, tondũ maũndũ marĩa akoretwo akĩra andũ, they are happening. The other thing is that must go ndarutĩte wĩra. Nĩ manyitana na former President Uhuru Muigai wa Kenyatta. President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ambĩtie barabara cia Mau kũgera ũguo Mount Kenya region. One thing that will happen, tondũ nĩ manyitana, their demand, tondũ hena barabara twambĩtie ithuĩ ta thirikari ya Uhuru ĩno ya Mau kũgera yageraga Nyandarua, nĩ hatukanagĩria Mũrang'a na Kiambu, kũu guothe barabara we yatukanagia county cigana ũna cia Mount Kenya region. Iyo project mĩrĩkie tũga campaign nayo. Of course, iyo nĩ project ya rĩu. In fact, they will campaign with that project. Akia mutaniuliza, iyo barabara rĩu nĩ kwambia, na ndĩkwambia thaa ici twakwĩrĩria election. Hau nĩho ĩkambia. Mwĩro, si munaona hii barabara ya Mau, si munaona?
they will campaign with that. Kana mame abia tene ere mbere igetha andu maingire thini wa box ni undu wa barabara iyo. Si tumefanya kazi hii barabara, ndugu yangu aliachia hapa, sasa mimi nimeimalizia. Ama namna gani my friend? Si munaona hii mambo ni hivi. That's what they will do. But still, imagine Team Ruto, there's a lot of challenges. Gukiria thirikari ino hari eri, gukiria bururi uyu hari uri, ni undu murito muno. Hena hatred riu yabetie gukira from people against former president. Niki eguka kunyitanira na Ruto higwa andu mamufatara muno igetha tuherie Ruto? Is he punishing Kikuyu ni tondu ni mamuragira mwaka wa 2022 riu aingira mwena wa Ruto mwakendagire na rikithire karire mwathurire, wacha hata na mimi niingie na watu wangu waingie? Is it punishment? Gachagua ekwenda ebange wega muno, ekwenda na timu yake methe tactics iria mekota gufight na andu aya. Mamenya riu Kenya ni desperate, Kenya matirenda must go na ni amahinyiriirie. They have to come and fight. No ngina angietha arata aria mego fight nao thirikari ino. Toya nyiki imanyite na Kalonzo na Shwagi moke na facts. Thirikari ino ndaruta wira, mamuhenirie merie mama mboga makimwira now right. But our team will try their best to counter. No hena thina interest ciao, their interest maigia thini wa thirikari nio igutuma mamenane o ene. Wako Raila na interest ici, Ruto na interest ici, Ruto na side yake mena interest ciao ningine cikarehe conflict thini wa thirikari ino. In fact wakinya mwaka 2027 no makome bangite o uko ningine kuru makiria gutiraikarika because of conflict of interest. Tondu riu uyu ni arehe mwena uyu nimenda gwathana uyu naguo conflict of interest. Agikora Raila ye mwenyewe ni aingirire na makoma tena thina ingekuwa fiti. This when you see that Mount Kenya region is very important. Na Mount Kenya region kule ya shikuria no ciagithie Ruto giti kia president nikio arageria juu chini to fight, ikirageria juu chini kurehe andu othe on board igetha muone kani maka divide Mount Kenya oya makahota. But anyway guys, it is what it is man. Koni kwa hiki podcast mwani manyu mariko inywe mnaona acha. Thank you. Mwani yenyu ni happy, mnaona aje? Kwa hii mambo yote mnaona aje wadau? Thank you, God bless you. It is what it is. God bless you. Thank you guys.